ne meke oria megwika maturaga manu magano ndimakaga ni horo wao utire kundu maratutwara no mothe ne nguga na ndaria na ruga itu na no guthiururuka gwitu na ni ngwira andu mikore no tuthurite tureta siasa matigecirie nie ndikihi kiao matigecirie nie ndikihi nitwaigua na matikundugamia barabara iria ndithondekeire iria ndirenda gukinya na kuria ndirenda gutwara andu aitu na kuria ndirenda kumakinyia ati mature guku mathiururukaga meci nie ndiaheirwo kura neo nie ndie ndamacariirie kura inyue na inyue mwanjikirira haria ndi na ngurugama na kihoto kiu kinya ndikie wira uria mwaheire ni mwaigua andu aitu ni mwanjigua andu aitu ni mwanjigua andu aitu ne mwajigua giko giki gitige gutinda gikingia guku maki ne twaiguithania andu manyonaga ngirite ogwa mageciria ne kuga ndoigire ndirenda siasa ne murajigua matigecirie ne kundisha mandishaga ga maruta kinya kuu mathiaga tiga wone ne mwajigua mundu agikorwo we mwecimiwa coka gicagi gwaku wake cukuru wikirire andu thitima na mbeca iria hetwo tiga guku guthiururuka ugitwiraga uria ukaneneha gutire kundu ugathie utari na andu aya Ndakonyita ugeni mwiroreri wa Kameme TV njitagwo Franklin Wambugu tabarira ni nditimurano kuma guku sub county ya Kandara tukiaria uhoro wigie gicigo giki na maundu maria makonye gicigo giki na county yothe ya Murang'a twina ageni mega tu undu umwe na aikari a guku ndirahoka ntukugia na ndereti njega tabarira ni nditimurano Orege gakunyita ugeni mwiroreri wa Kameme TV kuma guku Catholic Parish ya Rocho constituency kana sub county ya Kandara na nyabe kumenyithie ageni ne twina umuthi twina mujumbe wa guku ni mheshimiwa Alice Wahome karibu sana. Yeah, thank you Franklin Wambugu. Karibu sana. Thank you. Asante sana. Karibu pia hapa Kandara. Thank you. Karibu wewe na Kameme. Na thank you ne gutunyita ugeni wega. Thank you. Tuna MCA wa Ngararia niwe Simon Mwaura na Rajira niwe whip thini wa county assembly ya Murang'a. Karibu mheshimiwa. Ale mwisho tuna MCA wa Ithiro niwe Francis Kive. Karibu sana. Thank you. Karibu sana. Tukutanyita gukorwo na MCA wa Gaicajiro Moses Murege no ateura ne anyitwo ni kaundu kana ihenya ena murwaru thibitari no tabarira no ginya ethie na mbere kamunyita ugeni o ringi guku gwa Kameme TV na tukwambiriria hau ha mutongoria wa bururi umuthi ni mwaheo uhoro aiko kuri hindi muri mwana heo uhoro ni umuthi inyua atongoria a guku aria muthuritwo ani twambiririe hau ni mwaigua ndumiriri ya president murugamo wanyu ni uriku kumana na miario iyo Kenya be Franklin mwina wa boy director wa Kameme ni munyiti ogeni o ringi mucii witu wa Kandara guku tuhostetwo ni Catholic Parish itu ya Rocho. Mwe karibu sana sub county itu
on my behalf na ajumbe aya agũkũ county assembly ya Murang'a mũigue mwe mũciĩ mũno. Thank you. Korwo Wambũgũ nĩ tũkũĩ mĩario ĩrĩa ĩriuma ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ tũgũka gũkũ ngwĩciria tũtingĩtĩkĩria gũconfirm tondũ ndeto icio rĩu nĩ hiũ mũno na nĩ hĩndĩ hihi andũ marakĩithugunda nĩgetha makĩmenye ũrĩa hihi megũgĩcokia na nĩ ũngĩnjũria no njuge atĩ nĩ ndathikĩrĩria mĩgambo ya mũnene wa bũrũri na niĩ nguona tarĩ ũndũ wa kĩeha tondũ mĩario ĩrĩa yumire kwĩ mũnene wa bũrũri na nĩ tũmwendete mũno tondũ ithuĩ tũrĩ ajumbe ake a kĩama gitũ kĩa Jubilee rũgongo rũrũ ruothe kura citũ ta mũciĩ wa Kandarasi yarĩ 70,000 na kĩndũ 6 ũguo rita rĩa mbere gĩthurano gĩakanjwo on taguo na nĩ twathiũrũrũkire ithuothe hamwe na mũnene wa bũrũri tondũ nĩ twendete kũrũgamĩrĩra kĩhoto gitũ gĩa kura na kwoguo rĩrĩa twatuĩka ithuĩ twĩ mĩkora Wambũgũ niĩ ndĩ mũjumbe andũ aya nĩo mahete wĩra mĩaka 5 na president witũ twendete nake akĩheo mĩaka 5 nĩguo tũteithanie wĩra kũrĩ wĩra ũrĩa hetwo gĩgatiba na ithuĩ tũkaheo wĩra nĩ andũ aya makĩria kũmarũgamĩrĩra nĩ ithuĩ mĩgambo yao nĩ ithuĩ kanua kao nĩ ithuĩ ateti na kũngĩgĩtuĩka nĩ tũratuĩkire mĩkora ĩyo nĩ thimbo ya gũtũhũra na nĩ tũgũthũkĩrio wĩra ũngĩgĩkorwo tũrahũrwo nĩ ũndũ wa gũthiũrũrũka makĩria niĩ thiũrũrũkaga gũkũ Kandara no rĩngĩ nĩ ũkũnyona kũndũ kũngĩ tondũ kũrĩ na njumbe kaingĩ matwĩtanaga nĩ ũndũ wa gũteithania kĩwĩra no itegũthiĩ mũno into details rĩ he ũndũ mũnene wa bũrũri mwega agweta tondũ nĩ auga road map yake nĩ atĩ no ende thayũ na no ende mĩaka 50 egũka njĩra ĩrĩa egũtema ĩkorwo nĩ njĩra ya kũiga thayũ thĩinĩ wa bũrũri no ũrĩa tũthiĩte na njĩra ĩrĩa ithuĩ tũrona ĩrĩho nĩ tume andũ a Jubilee nĩ tumĩte raini nĩ ũngĩnjũria na mau nĩ mawoni makwa ta mũjumbe wa gũkũ Kandara nĩ tumĩte raini tondũ tũgĩthiĩ kura kwarĩ kura ya president na ya mũnini wake wa bũrũri na kura ĩyo andũ aya nĩ mamĩkenereire mũno na nĩkĩo macokire rita rĩa kerĩ na tũkiumĩra ta thuraku na tũgĩtĩkĩra atĩ no nginya tũrũgamĩrĩre president na kwoguo niĩ ndahoire kura twateithanirie na president yes na andũ a Jubilee na andũ aya ndingĩhota kuga atĩ hihi nĩ niĩ president nĩ niĩ ndamũteithirie no nakuo ti kĩhoto tũgĩtuĩka atĩ ithuĩ tũtiahoire kura na nĩ mona nĩ gũthiĩ twathiaga mũndũ agakwĩmenyera nĩ gũthiĩ kagatĩa athiaga na hĩndĩ ya kura ona president atwĩrire aya nĩo megũtũhe kura we ndarĩ ho na matũrega tũmenye we ndangĩtũteithia tondũ ya rita rĩa kerĩ nĩ ũrona ta mũtete makinya niĩ ndigwĩciria nĩ tũtete makinya niĩ ta niĩ nditete makinya tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathurĩtwo rĩa mbere ona twanyitanĩra na twarania na president thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa thĩinĩ wa parliamentary group nĩ kĩama kĩa ajumbe a parliament rĩrĩa twatũnganie na president nĩ atwĩrire nĩ ekwenda tũmenye ũrĩa tũgũikarania ũrĩa tũkũruta wĩra nake nĩgetha tũhũthie wĩra wake na tũhũthie wĩra witũ na tũtirĩ twagũithia ĩtagwo ndũ motion kana watho wa president tiga ũrĩa warĩ wa VAT warehire thĩna mũno na andũ aya nĩo maregete tuongerere igoti hau nĩ twatindĩkanie na president na gwenda gũkiuga niĩ ndirona ta tumĩte raini no nĩ gũkĩgĩte na njatũkano na njatũkano ĩyo rĩ yokire kuma kwa geithanio aya nĩ tũkwarĩria ũhoro ũcio Mheshimiwa Simon onawe wĩ mũthure mũtongoria mũthure gũkũ na ngwĩciria mĩario ĩyo ya mũnene rĩ kana mũtongoria wa bũrũri rĩ onake nĩ akwerekeirie mĩario ĩyo kũrĩ we ona kibe wamĩigua atĩa thengio mũno mwĩroreri wa Kameme TV wa mbere nyambe njoe kamweke gaka ngeithie aikari othe a Ng'araria na ndĩmere ndĩ gũkũ gwa Kameme ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri aria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waiguirwo na matũ maitũ ithuothe no ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga thĩna ũrĩa mũnene ũroneka nĩ nyũmba ĩno itũ ĩgĩte na thĩna
yagia na thina ikaga mumicokaniriria na mucokaniriria ni president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni tondu twina ofici nene muno guku Nairobi na riria maundu mangikorwo matathiite wega kurabatarania ariwe mutongoria wa kiama gitu kia Jubilee atuite ithuothe nigetha tuhe muongozo na twire ino niyo njira na thina uria munene wa Mbugu turona wina munene wa bururi na atongoria aria ithuĩ tuthuritwo ni ati ni kiama kia Jubilee kiendeirio agenda ya kuhurana gikahurana kio kienyewe na gigatukana kio kienyewe turirikane wega kiama kiria twetaga kia upinzani riu gikarire kihoreirio guo na gikarite kihoreirio guo gikiroragira maundu uria maratwarwo thiini wa kiama kia Jubilee iyo ni njira imwe hihi ingikoywo ni wapinzani aitu ya gutuhura njuge atiriri hindi ria munene wa bururi arathire mathiko na guku ruguru angikorwo tutire ndu twari uhoro wa siasa andu acio a ruguru ni maramwiririe atiriri twire nu ukanyita guoko 2022 na aracokererwo muno na aracokererwo muno no riu ni gukinyite handu mundu wa Mount Kenya wona aria kiugo gukoneka tahitia na ndimwire andu aitu tondu inyue ni inyue mwatuthurire na ni mwatuthurire ni tondu wa gutwenda na nigetha tumurutire wira ithuĩ tutiurite njira iria tugereire ni agutigirira ni haria tuonirio ni munene witu wa bururi tondu ona riria twakiria nini kwi muciari ni angiakuhurire muno akwonete ugithie mucii fulani na agakwira mucii ucio ndikenda ucere no Wambugure kengwire tukiaria ma ni ati munene witu niwe watwirite mucii uyu ungicerwo ti mwega na riu gutingikihotekeka riu ningi mucii ucio twirwo ni mwega na tutiri turonio kihoto kiaguo gia gukorwo mwega niki. Mheshimiwa Kithe, ndumiriri yo ya munene wa bururi wa meigua atia? Nego munyita ugeni Kameme TV na rĩothe mokite guku Ithiro ni MCA wa ward ino witagwo Ithiro na njuikaine wega ta Kibe Wasare niguo njuikaine muno na miario ya muthamaki kana mugambo wa muthamaki wi bata muno na ni mwega na hindi ya njiguire mugambo ucio wa muthamaki he handu mugambo ucio unjokirie na ndaririkana na mundu witagwo Timotheo augire ati tuhoyagire athamaki aitu thiini wa 1 Timothy 2:2 tuhoyagire athamaki aitu niguo kuhorere na kugie na thayo koguo mugambo ucio ndu unjirire ti kuhoreru na gutire na thayo na niguo kugie na thayo na kuhorere ri reke ithuĩ twambe twitikire tuhoe na andu aria maratuthikiriria tuhoere bururi o witu nyumba itu ya Jubilee nayo ri baba witu wa nyumba iyo ri ni mugathe president witu wa Uhuru oria ahotire kumicokaniriria manyitanite na DP ri William Ruto ri nino de mahoe macokaniririe nyumba ino tondu ino niyo nyitireire uteti wothe wa bururi o witu na hindi ria nyumba iyo iragwa kana ikabomoka ni kuonanio na bururi witu ni guthingitha na njira imwe kana njira wengi koguo ni ihoya riakwa ni kuri aikari othe tunyitirire bururi nake munene wa bururi ri na munini wake matuike gucokaniriria nyumba ino tucoke haria turari. Gwiciria miario ya munene yumanite na maundu matiganite makoretwo makihanika ta ciumia igiri uguo thiru thiini wa kanitha wa ACK o guku Kandara ni kwari na ngahiha maito wa county wa Kiambu ni agwetire miario igana ona no ugire kwi miario wagwetire ukihana ta wa Muruma na kirakara na giuka kiaria na gicokia na kiuga ndakwenda kurimwo na tondu ari hori waiguira te miario na miario yaku ri ikonainie na uhoro ucio ri ni riku? Thiini wa Kandara na gicigo giothe kia mbunge ni kiri mujumbe wakio na mujumbe wa area ino etagwo Alice Muthoni wa Home na niwe twi nake
na niwe ona njumbi acio maroima na kuu magĩũka nĩ ũndũ wa kũheana gĩtĩo makeraga mũjumbe wa kuu nĩ tũroka na tũroka nĩ gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ thĩna ũrĩa ũgĩte kuo wa Mbũgũ nĩ andũ kwaga kwaria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Mheshimiwa ũcio mũjumbe waku agĩkoima Kiambu oke gũkũ rĩ nĩ amenyaga gũkũ ti Kiambu na onakorwo mũndũ ena right ya gũthiĩ kũrĩa guothe angĩenda. Mheshimiwa ndarĩ na kĩhoto gĩa gũcokeria gũka gũcokeria mũjumbe tondũ me thĩinĩ wa mbunge ĩmwe angĩkorwo nĩ arakarĩte mũno angĩamwetereire mbunge nĩgetha amwĩrĩre kuo no ti kũrĩa athurĩirwo. Na tondũ Mheshimiwa Alice haha rĩ nditetere na nĩ wega mũno reke njokerie Simon Wamwea tondũ ona nĩ agĩtarĩria oro wega. Franklin Wambũgũ reke nyambe njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa mĩgambo na ciugo cia mũnene wa bũrũri niĩ nĩ njũĩ nĩ ciahinyĩrĩria ajumbe tũtiaranĩirie na ajumbe mũno no ũrĩa ndĩraigua niĩ mwenyewe nĩ njũĩ noguo maraigua nĩ ciahinyĩrĩria ajumbe arĩa mathurĩtwo nĩ ciahinyĩrĩria arĩa matũthurĩte makĩria mũno rũgongo rũrũ rwitũ nĩ ciatwagĩra gĩtĩo na nĩ ciatũikia handũ haraihu mũno kũringana na ũrĩa tũĩ tũnyitĩte mũnene wa bũrũri kumana nĩ akuonekana nĩ mũrakaru tũtiũĩ arakarĩte nĩkĩ nĩwe baba witũ nĩ inyuĩ mũrakarĩte tũtiũĩ arakarĩte no ũrakarie baba wanyu ũtekũmenya mũrakarĩtie nĩkĩ okorwo nĩ gũteta ithuĩ tũrĩ ateti wa Mbũgũ niĩ ndirĩ mũhunjia niĩ ndurĩtwo gũteta nĩ tũkoretwo tũkĩarania na mũnene wa bũrũri na tũkamwĩra andũ aya nĩ maratwĩtia barabara ta rĩu gũkũ aya ũngĩmoria aya ona arĩa maranya ona haha thutha ũngĩikũrũka kũrĩ kũndũ maratemete marima makĩnegena makiuga nĩ nemetwo nĩ gũthondeka bara kũrĩa mũrĩmo wa Ringaga Icanjirũ nĩ maranjĩtia bara na no marathiĩte nginya makahanda marigũ nĩgetha atĩ njigue hinya ũru na nyone atĩ mena thĩna na ti atĩ maranjĩtia matarĩ na thĩna gũtirĩ na bara kwĩna wĩra wa mathukuru ũrĩa tũhetwo ta rĩu nĩ twerwo atĩrĩrĩ mũndũ acoke gwake agathondeke thukuru mbeca citũ kuma rĩrĩa twathurirwo ona tamu ĩyo ĩngĩ citũraga irĩ mirioni 100 itiongererekaga na ushuru andũ aitũ no marathiĩ na mbere gwĩka atĩa gwĩtio na kuongerera ũngĩririkana tũgĩthurwo budget ndĩakinyĩte harĩa rĩu nĩ 3 trillion tũkĩingĩra mbunge ĩyo ya mbere yarĩ less than 2 trillion rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF na nĩkĩo amategemeaga enda bara nĩ ũrenda maĩ nĩ ũrenda ona thitima mareciria no ithuĩ tũbatiĩ gwĩkĩra ngenda kuga atĩrĩrĩ tũtigũcokanĩrĩria bũrũri na mĩario ta ĩyo tondũ gĩtĩ kĩa president wabici cia president nĩwe batiĩ kũhe bũrũri hinya na thayũ na nĩ tũkĩhĩtĩtie rĩu kũringana na ũrĩa onekana aronekana nĩ arauga nĩ tũhĩtĩtie nĩ gũthiũrũrũka mũno tũgĩka siasa no siasa ĩrĩa twĩnayo rĩ tũrauga atĩrĩrĩ rũgendo rwa rũciũ rwambagĩrĩria ũmũthĩ na ndeke ngĩkwĩra wa Mbũgũ gũtirĩ na siasa nene gũkĩra ngeithi cia Raila na president witũ ĩyo nĩ statement nene mũno ya siasa na rĩu ũngĩkorwo ĩyo ndĩarĩ siasa rĩ rĩrĩa tũrathiĩ president arathire mathiko rĩ ũguo Mheshimiwa Mwea hauga rĩ arathire marambĩrĩria kũmũhinyĩrĩria atangathe nĩwe gũtige tondũ metereire matigĩrwo ithuĩ tũĩ gũkũ nĩ Ruto tondũ tweranĩire mĩaka 10 wa Mbũgũ reketheria haha tweranĩire mĩaka 10 ona ũngĩkorwo ti thirĩ rĩ andũ a gũkũ gwitũ nĩ maigaga kĩrĩko na rĩu njĩra ĩrĩa tũthiĩte nĩ gũthengio tũrathengio he kĩrĩko na nĩkĩo wanjũria ũhoro wa kũrĩa gwa ACK Mairũngi gĩcigo oro gĩkĩ gĩa Kandara igongona rĩu rĩ rĩarĩ kanitha wa ACK mũtungatĩri mwene gĩikaro kĩu niĩ ndanjĩtĩte koguo ndingĩahotire gũthiĩ tondũ yarĩ Thanksgiving ya Mheshimiwa former MP wa gũkũ Joshua Toro na nĩ agĩtĩte ageni ake na arata ake niĩ ta mũjumbe wake rĩ ndakĩnjĩtĩte na hau ndingĩkorwo ndĩna thĩna no rĩrĩa gwĩta wĩ mũjumbe mwenzangu kĩ protocol ũrĩa tũtwaranaga nĩ ũbatiĩ ũnjĩre ndĩmwĩte gwaku na nĩ ũkĩmenya nĩ ngace nĩ njĩtĩkĩrĩte gũcera Gathoni wa Mũcomba ndakĩnjĩrĩte mũndũ gwĩtwo na yarĩ timu nene nginya arĩa maraheirwo mawĩra oro rĩu kĩmajuzi na ona nĩ maratũhũrithirie mũno kĩbũrũri no ũrĩa kũhana rĩ mabangĩtwo agũka rĩu gũtũceka gũtũhũra rĩu nĩo
nio marituhangagia ni ndie na mathaa ma kuhanyukania na andu acio ndina mathaa ma kurutira andu akandara wira Mheshimiwa wa Mucomba ni ndathire gwake na ni ndageretie kumunyita na thimu akiaga kunyiteka ndakinya kou andu a Kiambu matimui makiambiriria kunjita women rep wao ngibera ndarugama ndaheo na bathi ndie women rep wanyu na ni ndimugeririe ndimunyite ndinamunyita na koguo ri hihi no mundu mena Ngai na ngeithi no ndakimerire atiriri na hau ndikwenda tondu ni arokite ha kugeria gucokia kana kuhura ni andamwerire atiriri ni ona mukindu mari mumenye ni tutinyitanagira muno tondu gwika undu ugaga na nie ndigetikitie ngimoria githe muti uria augire makiuga augire atia atumia tuhikiririo ngimoria ni mugwitikira makiuga aca riu hau niho ngwicira turorania na riu ucio ni witikio wake no ta riu kanitha ino ri muthe ahunjagia muthuri umwe na mutumia umwe ithe mwe warahunjia ri ona thuri metikitie uhoro wa mutumia umwe ona hau hangi akorwo heke ekuhonoka ugo thina umire hau ngwicira ni hau thina umire no tondu ni undu agitangathite na kanirira ri iyo akirio injiri yake tugicoka hau hameria no ni magikorire andu agukumametereire tucoke uhoro wa wira president arauga atiriri ni amwirire githurano ni giathira ni tucoke wira tucoke icagi-ini twake bara tugacirie githomo na maundu ta macio no inyue kurerwo inyue muri o siasa mureciria uhoro wa 2022 mutirarutira Wanjiku wira turirutaga wira tugikaga siasa reke amarie turutaga tugikaga siasa thini wa matura-ini maria tucaguriirwo wira turaruta kuringana na kigina kiria turaheo ni thirikari tondu ni mwi wega wananchi thini wa thirikari-ini cia county na thirikari-ini icio cia county tukoretwo turi na thina munene wa gukorwo mbeca iria twaheo na twahitukirio ni bunge ya Mheshimiwa Alice gutukinyira irakorwo ari thina munene ona mawira manini maria murona tukimurutira wananchi urakorwo ari wira muritu wa gavana we mwenyewe na timu yake ya executive kugeria kuiganania mahote kuriha aruti a wira gutikagie migomo na mahote kanyamu karia kanini karatigara gagatukinyira nigetha tuhote gwaka mabarabara tuhote gutwarithia ECD na mbere na mawira macio mothe wa Mbugu ni turamaruta na turamaruta o tukihuraga siasa tondu tu wana siasa na kuhura siasa timehia tondu nikio giatumire andu amatuthure nigetha tumaheage muongozo ithuĩ nĩ ithuĩ kanua ka mũingĩ ũyũ na kanua ka mũingĩ ũyũ tondu gatingĩhota gukinya bunge ya county mũingĩ wa Ng'araria ũgĩthura nigetha njaragie on behalf yao ta rĩu andũ a Ng'araria nĩ ũndũ wa ũrĩa governor araheirwo award ya mũtongoria ũrĩa ũrutĩte wĩra mwega mũno wa kũhandithia mũtĩ wa makorobia award ĩyo araheirwo nĩ ratũmire ithuĩ ta Ng'araria ward tuheo mbeca cia gwaka kiganda nĩ World Bank kia milioni 100 na kiganda kiu kirakwo niki nigetha murimi wa itunda ria makorobia tondu aturaga aguragirwo jumla akon ni itunda riri tungu na riri iceke aheagwo bei imwe kiganda kiu nigetha kihote kuigaga grade ya matunda nigetha no kigurirwo itunda ukamenyaga riri size 12 ndagurirwo ciringi kibao ndagurirwo ciringi 10 mawira macio mothe marutikite thiini wa county iria tutongoretio ni gavana Mwangi wa Iria na ihinda inene wira ni urarutwo niguo ndirenda kumenyithia andu aitu na ni mareyonera na maitho kana wananchi mutire kionera na maitho wira ni urathi na mbere Thengio bwana wa Mbugu. Mheshimiwa Kibe. Thengio bwana wa Mbugu. Ni thiini wa county assembly thuritwo ta chairman wa committee ya budget. Ni ngoretwo ngirugamira ruhonge ruu na taru ni turahetũkirie budget ya mwaka wa 2019-2020 na turamihĩtũkirie niguo tuhote kuruta wira kuma Julai guthie na mbere na kuhana ro uguo
nĩ tũrutĩte wĩra thĩinĩ wa mwaka ũcio ũmwe ũthirĩte na mĩeri 9 kana mĩeri 10, na tondũ nĩ njũĩ Bwana Wambũgũ no gũtũhe ihinda mũndũ no ekuga maũndũ marĩa ekĩte nĩ tũkũgweta, no nĩ njũĩ thĩinĩ wa ithirũ kwĩna wĩra ũrutĩtwo, kwĩna wĩra ũtarĩ mũrute, na kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ĩrĩa ĩtarutĩtwo rĩ nĩ ngũruta wĩra ũcio na wothe nĩ gũkũgomana. Koguo nĩ ndenda kũmũhe mwĩhoko atĩ wĩra ũcio ũtarĩ mũrute nĩ ũkũrutwo na hena ũrĩa tũkĩrutĩte na nĩ tũkũgweta. Na ihenya rĩ tũgwetere maũndũ merĩ wĩkĩte na ũkahingia. Ngũgweta ũhoro wa ndaraca njakĩte harĩa ũguo ha Bahasha harĩa Kaguthi, gwakania matawa merĩ, gũthondeka barabara harĩa Hũi, gũthondeka bara ya gũthiĩ Kĩirĩ, harĩa ha Isahaya nĩ manyuĩte maĩ, kũrĩa Gaicirũga thaa ici ndaraca nĩ hĩndĩ ĩrakwo. Ndaraca ĩtũrĩte mĩaka na mĩaka, ĩrĩrĩirwo mbeca ikarutwo kuma ndĩ kahĩĩ kanini, ndaraca ĩyo yanahotherwo mbeca nĩ andũ a itũũra, thaa ici nĩ hĩndĩ ĩrakwo, bara ĩyo ya mũtitũ nĩ ĩrakwo na gũkĩrwo na maũndũ mangĩ. Haya, nĩ tũkwamba kũrikĩria tũgĩcoka tũgũthiĩ na mbere na ndereti o ũndũ ũmwe na kũhe aikari a gũkũ kamweke ga kũũria ciũria. Atongoria me haha, nĩ tũkwenda kũmenya kana no siasa marahũra kana kwĩ wĩra mararuta na kũrutĩra Wanjikũ kana atĩa. Nĩ tabarĩra ya nditimũrano kuma gũkũ Kandara parish ya Catholic ya Rũchũ, tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho.